Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũheani wa maĩ ya Ruiru Simon Mwangi, aikari nĩ makoretwo mategũtungatĩrwo wega kuona atĩ nĩ makoretwo makĩaga maĩ mahinda kwa mahinda. Mwangi rĩu akiuga kambuni ĩno nĩ ĩhotete kũgũra macini gũtigĩrĩra aikari nĩ matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtararĩ na generator tũkoretwo tũkĩona mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ tũrakoragwo tũtekũhũra maĩ na wona twaga kũhũra maĩ customer aitũ aikari a Ruiru na Juja nĩ makoretwo makĩrehe mateta maingĩ mũno gwitũ wabici-inĩ nginya raini cia mateta rĩmwe igakorwo ciĩ ndaihu mũno na tũgakorwo nginya tũtirahota kũmarĩhia mbeca nĩ ũndũ ndũngĩrĩhia mũndũ ũtamwendeirie maĩ. Motungata maya nĩ megũtigĩrĩra nyota wa maĩ nĩ wathira matũra-inĩ matiganĩte marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa Ruiru kũgerera gwa thirikari nene ĩyo nĩyo national government nĩ tũrenda kũ invest mũtambo-inĩ ũngĩ wa gũthondeka maĩ ũrĩa ũkũingĩhia maĩ kuma cubic mita 18,000 iria tũheanaga ũmũthĩ nginya tũkinyie cubic mita 30,000. Maĩ macio nĩ megũthiĩ nginya Kahawa Sukari, Kahawa Wendani na Gĩthũrai 45 na area ya Mwĩhoko. Ngĩribotera Kameme TV, Kĩatũ Waithĩra wa Kĩhara.